Akiaria tauni-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu munini wa MUTONGORIA wa bũrũri Rigathi GACHAGU nĩeranĩire mũrũgamo wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra nĩyarĩkĩrĩria waki wa barabara ciothe iria ciarũgamitio mwena ũyũ nĩ ũndũ wa ndũgamano cia kiũteti iria ciathiaga na mbere bũrũri-inĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Mr. wetu Kipchumba tumemwambia ahakikishe hii Eldoret imekaa kama city, na kwa hivyo hii ni moja na iko zingine ataeleza. Tunataka hii town ikae sawa sawa, mukae ki Eldoret, mukae ki city, ndio mukija Nairobi tunafanana na nyinyi. Rigathi araregio hĩndĩ ya kũhingũra waki wa barabara ya kuma National Oil gũthiĩ Rĩarĩ. Sports Club nginya Bishop Mugeri araugire rĩ na ũhoti wa kũhingũra tauni ĩno ya Eldoret. Na hivi karibuni tunataka kufungua National Cereals and Produce Board ya kuchukua mahindi. Na hivi karibuni tutatangaza bei. Na tunataka hiyo pesa ikipatikana, hatutaki mambo ya mabroka, italipwa ukilete within 48 hours unachukua pesa yako unaenda. Rigathi araumagarĩtio nĩ hamwe na Minister wa barabara no Kipchumba Murkomen, Magavana Jonathan B na Cecily Mbarire hamwe na angĩ kũrĩa marahinyĩrĩirie mũbango wa thirikari gũtigĩrĩra nĩyanyitĩrĩra arĩmi nĩguo kuongerera magetha mao bũrũri-inĩ. Na juu ya hayo, rais tena amepunguza kutoka 3,500 mpaka 2,500. Na kwa hivyo tunataka kuuliza wakulima katika kaunti hii yetu ya Uasin Gishu watie bidii kabisa. Hii fertilizer na kuja ya short season, wachukue bolea, waingie kwa shamba, walime sawa sawa. Gĩrivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.